kia UDA ni andu itura ritagwo Kibeberi riria riri thiini wa county ya Nyandarua. Hau kabere Mheshimiwa Wanjiku Muhia ari mubunge wa bunge ya Afrika ya Irathiro, na mbere yoguo niwe wari mubunge wa mbere wa county ya Nyandarua. Twagia devolution niwe witagwo thiku ici woman rep, niwe wari wa mbere guthurwo county-ini ya Nyandarua. Tuna kithini wa studio twarie maundu matiganite ma Kibeberi, ma Nyandarua, ma bururi wa Gikuyu, ma bururi wa Kenya, ona manja ya bururi. Mwiroreri ni wokundeithia na ciuria na mawoni na by SMS 22488 tondu ni kiuria giakwa iko kimwe tu kwe mugeni o kia ngeithi. Icio ingi ciothe ni nyo munjira Kamau Murio, mutereve o mutindeke o murehe mwena uyu. Na Mheshimiwa Wanjiku Muhia, geithekana, karibu sana. Thank you muno. Ni ngatho muno wa mbere ni undu wa kunjita guku kwa Inoro. Ukiririkana TV ino nie nawe ni ithuĩ twanjĩrĩirie mwaka wa 2015 na andu a Kibeberi ni magikoretwo makinjira uthie muonane na Kamau utuhe uhoro. Koguo amukire ngeithi muno. Ndaciamukira kuma kuria Rutuba kwa Matoro, a Njogo, a Kahonoki, nginya Miharati kwa Karanja Musani, nginya Turasha kwa Mwalimu, na wamukire ngeithi na wholesale ni wageithio muno muno, na andu ni merigiriire gututhikiriria, na ni ndaigua woria Njoroge kane o ngari cia gwitu turaga, na no wega gukiuga turaga he hindi cia rutitwo keria, na ni ndaciruiriire na ndahotwo bunge ngithigotini na ngihotana no muthi turaga ni gikua atumirigo haria iguru. Koguo ni ngari cikingonio muno. Na warutire wira mwega na he bicha ndatumirwo ni ciro wa Miharati. Bicha thakama wikirite riri, wikirite nguo cia cukuru, wikirite uniform. Iyo ni uniform ya Rĩrĩcua secondary, ni thomeire Kamahia primary, Kamahia gagiciara Rĩrĩcua secondary. Koguo ni cukuru yakwa na he hindi njirega gucerera iretu. Ni undu wa gukima encourage na gukimera uria bata wa githomo ugikarite. Good. Thank you muno Mheshimiwa Wanjiku Muhia. Riu wona wathurwo woman rep wa Nyandarua 2013 2017 kura cikiaga kuigana ukiamurwo guthi kuria Iala. Wauma Iala 2022 woka warugama Kibeberi na andu Kibeberi makwe gitio kiuma guthura. Wagire gucoka ge account ni kio gicoka kia geitora na hihi kuria wari Iala ni maundu mari kwathomire. Kiu ni ciuria nyingi in one. Thank you muno na to ndakurehera ngeithi cia Karanja Musani na Agacukiri na nireke ndikimageithie ndimere mamukire ngeithi aikaria Kibeberi, Nyandarua, Kenya yothe ona East Africa yothe na ndikimere ndina thayo na ni ngatho muno kuri muikari wa Kibeberi ni undu wa kuhe kanya ga kumutungata na nima ni ndathuritwo ta mutumia wa mbere county na tukirutithania wira wega muno na inywe ni njui ni kuririkana twekire maundu maingi nginya ku launch cancer center na maundu mangi maingi o ire rorete kurika 80% complete na ndikiuge wira uria ndarutite ni ndathuritwo na njira nene no andu a Kibeberi ni manjiraga muno korwa arugama mucii no tuone to ngihota kuhinyia wira tondu no kundu kunini. Koguo gitumi kimwe ni undu Kibeberi ni constituency imwe ithi muno ki maendeleo na andu ni monaga ta iguru muno ni undu aria mana mitungata gukorwo ringi ni mundu waziri munene na kana andu meigweta. No Kibeberi ni kuo okorwo ni thitima connectivity twithi wa 40%. Akorwo ni githomo no ngumakie muno ngwire ndathurwo uguo ni ndirekire audit ya githomo na ni ithu turekite uru makiria. Okorwo ni barabara iria muonaga ringi ma TV ni nyingi cia cio njuru muno Kibeberi. Koguo nginya ona maundu ma wira maundu ma unyui wa njohi ni maundu maingi na mathina maingi muno. Koguo ndirauga ta mwana wa Kibeberi Ngai ahete kanya na experience ira ndirakigeire miaka iyo no nyende kumihuthira nigetha ngitungate Kibeberi nyone kana no ndikirehe gucenjia. Good. Na nijo no megutwira haha SMS ni wagire na uge muge kore East Africa. Bunge ikoragwo igikate by the way. Thank you muno Kamau na ni ngwirigira matuku meguka ni uri njitaga nigetha ngahe andu uhoro wa maundu ma jumuiya tondu nyambe ngumenyithie ni ndiraheirwo chairperson wa kurugamira kamiti ya maundu mau ma jumuiya njuge jumuiya kana Africa irathiro ni undu wa muthikiriria no tugukimita chairperson of regional integration committee na bunge yo ni imwe ya tuge thirikari itu ya Kenya ni ri executive iri president na cabinet ni ri igoti iri tongoretio ni Martha Koome na ni ri bunge ithu tutongoretio ni Mheshimiwa Wetangula na Senate nayo bunge ria ni imwe ya gicunje gia thirikari ya
Africa irathiro koguo nakuo ni kuri executive iria twitaga summit na inyitirirwo ni ma president ma mabũrũri mothe umuthi twi mugwanja thutha wa DRC Congo kuingira ica ikuhi koguo tweheranira hari executive guoko kumwe ni turi igoti twitaga East African Court of Justice na rio rirugamagiriro ni jaji ta Martha Koome wa kuria mathiururukanite ugukora ta ihinda riri uri rugamirire ni wa bũrũri wa Burundi guoko kungi na kwina bunge koguo bunge no teno twikaga representation ni ngurugamagirira Kamau ndi kuri Africa irathiro twikaga oversight na ni twikaga representation oversight na registration na oversight hi no urie tu oversight gake oguo ndakwira ni ta thirikari ni ri ministries otoria guku twi minister wa interior wa mai no ri kuria tutire ministry cia githemba kiu turi institution kana nituge institution tuguciita atia na gikuyu honge tariu ni ugukora ni turi Lake Victoria Basin iria roraga maundu maria megie uhoro wa iria-ini ni turi na Kiswahili Commission iria renda kurehe ruga imwe Africa irathiro ithuothe twaragie githweri tukiaria nawe no ngwire Rwanda ni mararehire syllabus ya githweri Uganda tondu ruga ni kindu kimwe kihotaga gutuma kunyitithania andu na nginya uhoro wa thoko koguo ni koragwo kirora riu honge ta icio na twihonge makiria 10 ni turi afia tariu riria twiriga gukona corona thiini wa thi yothe ruhonge rwitu rwa afia ni rwekaga thuthuria muno na ni rwaheanaga update kuri mabũrũri maitu mothe na ingi ikire nyingi na ni njui ndithomithagia andu maundu ta mau riu icio nicio twabacaitaga biria twaheo ni thirikari irahuthika atia koguo nginya kamiti kuria turi o kamiti ta ici tariu ni njiriga gukorwo kamiti ya budget kana kamiti ya ngirigaca kana ta guku gwi kamiti itagwo accounts committee iria roraga maundu mau ma mbeca na niki njigua andu a Kenya makione Kenya ni tehinyagiririo ni mabũrũri macio tondu tawona tukoragia na Njoroge horo wa komesa no na ithuĩ ungiuma guku gari guthi kwika kaundu na kuu ni thina no andu aku moka guku ria mekwenda ketuge uhoro wa mabũrũri kunyitana ri ni undu wa bata muno mabũrũri ni manyitanaga ni undu wa wonjorithia kana maundu ma thoko ni undu wa gisiasa political affairs ni undu wa security peace and stability icio nicio indo iria muthingi muno wa gutuma mabũrũri o hindi moke hamwe hari mabũrũri mau mokite hamwe ri hatiagaga mundu mukuru irigithathi riu hari Africa irathiro ri Kenya tumwitaga big brother na we big brother ona kwanyu muciiri kana karia kanini no ikaraga gikaroraga no riu tondu bũrũri no uragikura na thi no irakura nituthiite tugikiraga bũrũri witu big brother uyu ni agicuhirie ciande muno no wega tugithie tukiroraga tariu gwa kahinda gaka Africa irathiro o bũrũri urutaga bia ciganaine nigetha ukurie Africa irathiro ni ugukora he bũrũri utararuta na Kenya ni iraruta riu ni turathi tukiadvise thirikari no tucenjie gatiba karia tuge Kenya karuta nyingi na yo kagia na mosi koguo mau ni maundu tugwikorwo tukirora makiria ona ndikiri kamiti-ini ino thegio reke tuthike Feferi ma Kenya mwiroreri ni oria ni hode kuria riu andu a Kibeferi magikuhe gitio mauga we niwe marenda umarutire wira meheri andu makire kuo so far ugiga umekiria ati riu ni meri hakuhe nana ngumacokeri ngatho o ringi njuge Kibeferi maugire round hii ni mama na twari andu karundo ndathani tondu twari andu 12 na no ndari mutumia ukienjia majority leader former MP mheshimiwa Gicigi murata wakwa minister witu wa cooperative mheshimiwa Jui na ngeigio na nge twarutithanagia nao campaign na andu 12 yakiri oga campaign wege guthiginia ni ukuhuma na ni arume othe kogo magikumbanire ona ndagithianga kiuria kana mundu umwe ni mbogo ni ndikiumbanirwo muno na ni gitio kinene muno koguo andu a Kibeferi gwa kahinda gaka ni ndimarutire wira na ngika campaign ni ndari na kabukuru na ni kari very unique ni ndameraga andu 12 munyonie mundu ramuhe karatathi na karatathi kau ndamera maige ona ni no ndikaigite tondu niko kagirire gutuonia manifesto itu na koguo nie ndierire andu maundu maingi tondu ni ndari no menyo wa wira wa mubunge wira wa mubunge hamwe na mabũrũri mau ma oversight representation na guthondeka mawatho ni uhoro umwe wa gukorwo ukirora uhoro wa githomo uhoro wa thitima uhoro wa mabarabara uhoro wa thitima barabara githomo na
security no ukiri mubunge ri na ni urakirepresent andu ri no ukirute mawira mangi maria mothe mangi gukora tondu tariu ndingikira mundu mai ni ma county na ni arakiuga gutiri mai na ndangiona ringi tigiti ona guthikara ukwira governor na ni kubicemani na governor ndimwire twenjere irima haria na ni ngikire miberethi koguo mawira mangi no ukirutaga koguo ni ndambire ngika kindu twitaga audit oguo wakiuga ndarutaga bengi na ithu andu a bengi ni twitikitie muno guikara tukiroraga mbeca na njira nyingi na audit ire ndambire gwika ni ya githomo ngikora kibibiri performance kana uria ciana iraka githomo kia primary na secondary ni ireka uru muno na ngikora itumi 70 na itumi icio ngiona he imwe cienjegie imwe thirikari nene imwe thirikari nini muciari nginya mwana koguo iria cienjegie ngiamba ngicioya wa mbere ngikora tutiri na arutani twina shortage ya arutani 224 uguo niguo audit yakwa yanyonirie koguo ngioya marua na ngitwara kwi minister na munyaka minister witu wa githomo ari DV witu kabere riria Nyandaro yokaga na bemwe oyo macogu macogu ari DC wa Nyandaro ona arutaga na baba witu oku kibibiri baba witu agikiruta wira wa migunda na maundu mangi koguo ngikimwira githomo githi na akimenya haria kiari ni arakinyita horo cio na njira njega muno koguo ngikimwandikira marua na akinduma kwi Nancy na akihura thimu na ngikora njetereirwo nginyitwo geni na njira njega muno haria arimu 224 no njuge thirikari ya Kenya Kwanza ni irahotire gutucirira gap ni irahe 50% hari recruitment ino iroirwo no hote gu confirm TV ni no yaku ati murutani wothe urarehete application wa secondary no application igire tutana he andu acio wira na acio ringi makiri na itumi mwanya mwanya koguo na ndi haha no njuge wewe murutani na ni uthomeire urutani na nduri wandikwo ni applyaga thi hau miharati office twiriganite na DV utige CV yaku hau no ukorwo wa kibeberi no ukorwo wa kibeberi hau tukandaraina tondu gutire mundu taina mubunge wake mundu wakara wathi gwikiaraho mundu wakirango wathi gwikwenya riu kuoguo ni uhoro cio warutani 50% ni turambire tureheria undu ungi ndirakorire infrastructure ni njuru muno kana miako ni miuru muno no nguhe muhano wa cukuru igwitwo Gathuthi ikuria gita kumiriria Gathuthi ya njiri ndiri ka project ona kamwe ga CDF kirathi kiugo ngeingira tukirikia kibindi ni ngukuonia mbica tondu na ndingienda muikari wa Kenya one otiga muikari wa kibibiri ona ni cukuru turenda gwika kindu twitaga facelift kana kumicenjia biu undu ona ungiona mwana ucio wirwo ni anyitire max igana rimwe no wone mwana ucio ni ageririe desk ona cia komboretwo cukuru ingi ya secondary ciana ciike kigerio nigetha ciarikia desk icokio koguo maundu ma miako ni moru biu kibibiri undu ucio ungi ciana itindaga mucii nike ukiurura kugu githi na ngari ona akorwo wathi muradi wa thiti muracemani na ciana ukarugamia mwathie ko ni kuingatwo ciana cingatitwo kumia riria cukuru yahingurirwo nginya riria kahingwo gitumi niki ni bithi haha ni hohorori ngikigeria gucera constituency mwanya mwanya kwa Jeldai kuria kwa Miriam Keitani nginya kwa Didi Nyoro na kundu kuingi nginya Mombatha ngikora bithi tukibibiri ino tiganu muno gwe cukuru irarihia mwana ngiri 22 ingi ngiri 18 ingi ngiri 15 iria ithi muno ni ngiri 12 ngika average ngiona ciana irariha bithi ya ngiri 15 ngiri 15 kwi muikari wa kibibiri uri ungithi kibaru ariho ciringi 300 wa mwako matano ni bia muciari atangihota kuona na no cio arakiria koguo ngikiona hau niho thina uria munene uriho ona arutani korwo mauma kuona ciana itire kirathi no thina munene muno koguo hau na hau riu ngikiuga reke huthire githomo giakwa kia mathabu kia mbeca njoke njite principal the nyone kana no tuiguanire koguo ndi haha ngiaria Kamau ni ndirekire mucemanio na principal the na ndiramekira mathabu ndiramera muretia ciari ngiri 15 matarariha tondu 20% ya cukuru makarikia form 4 matari mariha koguo mwarimu gatigwo na thiri 40% urametia na thina na hinya muingi muno ukaga guthomithio gatuika ta murihia wa igoti our teachers have been tax collectors kana debt collectors yani nginya mwarimu akathigina ni kunoga ni gwitia bia na riu ri mwana agaikanirio tondu athi cukuru ti wa mwarimu na athi mucie muciari ndari bia koguo ndiramera arimu ingihota kumwira turihie mwana ngiri 10 mbeca assured cikuonekari no tuhote
gwika operation citu makiria mbia ici to ni cia irio to ni we thirikari ni hana capitation ya ngiri 22 na ngiri 22 ici nicio magire mahuthire kuri harutani aria meyandikagira maundu ma thitima ma watchman na maundu ta mau koguo mbeca ici muciari etagio he mwana wa ndi mainly na muheshimiwa Ndindi Nyoro ni eriga kwerethera haha ni cia irio na irio ri no igithiete ikigia na goro tugikira na ngiri 10 no ihote kumussustain na ni ndimwacu ati ngakurehera mwarimu wa njohi mixed sheki okoro ni ciana 500 times ngiri 4 milioni 2 cash arimu magikinjira no mahote koguo tukiaria nawe haha undu ngijikite uri wa bata muno tukalaunch muthenya wa rucio ni ati fithi kibibiri mwana wothe wa kibibiri hau naho tukandaraina aririhaga fithi kuma ciringi ngiri 15 o mwaka aririhaga fithi ya ciringi ngiri 2 o tamu ngiri 2 o tamu kama u ngiri 2 ungigana mieri ina ni ciringi 500 mweri koguo na muciari angithike barua maita meri tu ariho 3 mweri mugima na ciringi 500 ungi divide na thiku 30 ni ciringi 16 koguo na muciari wina nguku ya kienyeji itumbĩ rĩa kienyeji no riume mbia ta icio itumbĩ rĩrĩ rimwe na riu mwana ũrĩa ũtangĩkĩhota gũkĩona ngiri icio 2 biũ ri arimũ cibũ na andũ tacio no tũteithanie no cio no tũmũrĩhĩre 10 nĩguo koguo mũthenya wa rũcio ndĩna ageni aingĩ mũno na nĩ andũ nĩ marathikĩrĩria Inoro nĩ makoretwo magĩthikĩrĩria Inoro radio tũtinarehe kĩmenyithia gũkũ kwanyu tondu kaingĩ nĩ tukionaga twina kimenyithia kia narua ta radio gututeithia nĩ njũ nĩ mathikĩrĩirie Inoro radio kwa Jamande na nginya mũthĩ hwainĩ na kimenyithia kĩu nĩ kĩrakĩmera moke macukuru moe ciki iria tugakorwo tukiheana igongona rigakorwo kuna nĩ thaa cigana tugakorwo wa njohi mixed na haria wa njohi mixed ni ku launch koguo tukaheana o ciki cia wa njohi mixed na cukuru iria irigicĩirie undu ũngĩ ndirekire ndirarehire basari ya mwanya muno kugeria gutwara services to the people tondu ngĩka campaign nĩ ndameraga ndikwenda aciari makaumaga haha magathi kunene gwetha form ya basari koguo ni ndiroire turani ta IBC turani 64 tondu ndina cukuru 64 turani tu turatwara form cia basari o cukuru koguo muciari wa kamahe arathi akamahe akaruri agathi karuri akaihurithio form na akamitiga o hau turani tu tukarehe form icio miharati tukoya turani tungi turia twina ugi wa computer tugatuhe kibarua maroya data ya ciana citu ciothe turari na application ngiri 12 no gukire ciana ringi irakihuriti cia Mombatha na kunaku koguo ni tugukorwo tukihe ciana kuma ngiri 3 nginya ngiri 8 basari na ni ngukorwo ngiheana million 48 tondu basari ya kibibiri wiritwo ngiheana yothe 35% ni million 48 no nigetha muradi uyu ukorwo sustainable tondu ni njui ni ukunjuria kana ni nguhota muciari ari ha ngiri 2 kuriha mbia icio ingi miaka yothe ri na nigetha wanjiko wa muhia ngikorwo atari gitini mubunge ungi ndagoke acenjie structure no ri ni turenda gukorwo tukiruma mbeca nini hari mbia cia development ta ciringi milioni 5 tuongerere haha nigetha tuhote gukorwo na ta ciringi milioni 10 cia kurihira ciana citu TVET tondu TVET ni tukwenda guci equip ciana citu ithomere maundu ma plumbing maundu ma thitima maundu ma kuruga maundu ma saluni na maundu ta mau riu iyo ni mibango iria muno ngikoretwo ngika ni ndarongoreria muno githomo no ngwire ni ngoretwo ngika muradi wa thitima na njira nene muno na no ngwire muradi ni uthiite wega muno na no nguthomerio kwa njira nini matura ta kuria kibibiri ni tuhotete guthie kuria gita itura ria rutuba kwa Njogo kuria mihato kwa Morin MCA witu nominated wa Njohi ni ward iria nene na ni iria aikari ingi muno koguo wa Njohi ni tuhanite tariku tuikarite muno tondu kwanjia kuria Karima Karima haria hakwi na primary ya Karima contractor site mitiri ni handu ndiratwithikanirie cira ngika campaign ndakoraga itingi hau ngarigo kaya matendaga thitima ndirakora ni cira ni athuri eri maugite thitima eno ndingigera kwao riu ndirakimera haona mutirenda cifu ukai hatu cire riu inyu mugiritie thitima to mwinayo naria matiri riu ni itingi ici nguoya ndware kuria gutari riria ya maraiguire uguo ri maranjirire tuheitha ndiraumagara ngicoka ri maranjira thitima ni irokio koguo haria mitiri ha muheshimiwa kungwe MCA witu contract on site no ndikiuge ni kundu kuingi Gatondo kuria Gitei ni matura maingi na andu ni maroria muno gwitu ri mugokari
andu arurie A mona ri rurie B haria mawingu makoria gwitu ri mugokari mumui ku kwagwetwo ni Njorogeri makoria mugokari ndiraikara ngimera your village is next uguo ni kuga itura riaku ni turorete guka koguo thitima ni tuhutĩtie matura maingi muno na ni kwirigirira gwakwa thutha wa miaka 5 ri ngai angituteithia no tukorwo na connectivity kuma 40 nginya 80%. Good thank you muno mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa. Ona mundu witagwo Joshua Mwangi ni ndimutaga guku agoka tukarwa maundu ma siasa aranjira mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa ni ekite wega muno uhoro-ini wigie rural power connectivity ruo ti wa Kibeberi na wa Murang'a no gĩcia ni acerete na akona uria wikite no ndina itura riretwo gĩcigĩrĩra uyu ni engineer Ndiritu renda tukumenya horo wa transformer kundu kuretwo gĩcigĩrĩra kwa mundu gwitwo Ndegwa ni ngugeithia Ndegwa muno ni muturugamiriri wa itura riu ni kuri matura ta kundu gwitagwo gĩcigĩrĩra itura ritagwo Hamrefu haria Demi handu he gwitwo DN gutari na transformer uria njikite ni kwamba kuga kindu gitagwo hanging fruit iria ina ihenya no kuria kurenda transformer tugacibuka na njira ya marua na haria budget guka riria mheshimiwa Ruto arokite gwitu ngwiciria ni maraiguire ndera mheshimiwa Ruto Nyandarua ni turenda kindu gitagwo affirmative action tondu ngirora Nyandarua ni ndige thutha muno ni andu a Murang'a Kiambu na kuria kungi nginya goke gatigwo riu nginya ni andu a Laikipia ndĩreciria ona nokorwo tutigĩtwo nginya ni andu mutangĩrĩgĩrĩra koguo horo wa thitima ni uhoro muritu na riu transformer iria ikuo ndireka kindu twitaga maximization ugakora transformer ihaha irasavu andu ringi 10 koguo ngandikira marua ngathie na mundu gwitwo Kirui ni atu supportete muno niwe munene wa region itu yarea kana rural electrification tukageria gu connect andu aingi koguo korwo ni tagicigirira ku ni transformer turetia riria gukinya nayo tuka make sure ni anyita itura riothe ria gicigirira good haya message ige yoka ndirero Kamau era mheshimiwa wa Mũhĩa we appreciate her work no afuatirire uhoro wegie cancer center ugire ndirereka ati tugire tu 80% ni kuga riu ihinda riri ona ngicero hau na no twende acereri ni egukora na ke magitema mitaro ya piping ya thitima ngiamba kumumenyithia ni undu wa cancer center yo ni ndahotire kuheo thitima ya itura riu koguo itura riu ri rina thitima ya 3 phase na rikihota gu connect andu acio othe o itura riu the late mheshimiwa Kaiseri tondu ni acerete ho ni atigire atuhe borithi na ria ndaumire wathani-ini na ndithi aria mari kuo makiaga gukorwo makifuatirira riria mheshimiwa Kidiki arokire ni turamuririkanirie na turamwira itura riria cancer center ni twahetwo borithi na arira ndithi uria wi ku ihinda riria afuate koguo no itura ri gukorwo na borithi mai ma me cancer center no gwire no mo aikari itura riri matahaga na no tukirigiririo na kwenja bohuru itu nigetha tugisupport 80% complete ni kuga ni icio turorete gwikira kurikia thitima gukiingiria mai plaster na tumaira tunini ni atia ni thibitari nene tondu ungigeria kuririkana na ringi no ugikorwo ririkanirwo ri ni twerigagirira no twende 100 bed capacity kana mo na mugunda ni twagithirio tukiguraga no wega guikara ngiririkanagia muthikiriria ati ni foundation Wanjikũ Mũhĩa foundation na ni turageririe kupartner na andu megwitwo Lions aya maitho na mweri wa 5 ni matu promisete guka na twike medical camp nene muno iri emwe ni ya guteithiriria andu aitu maundu ma maitho maundu ma diabetics ni ukumenya kuria gwitu ni kuri diabetics muno maundu ma pressure na oho tondu ni makipartinaga na MPSha ona itwita kirirarika ona magitwitire andu a MPSha tugiscreen andu cancer yatire mheshimiwa tondu wamita Wanjikũ Mũhĩa foundation cancer ni private kana public yakitwa mugunda-ini wa muingi kana wa mundu kiumbe ta theria hau wega tondu na ni kiuria giukaga maingi ona siasa ino no kirariho na no wega guikara tukiririkanagia andu kawaida utongoria-ini ona ungirora mundu ta James Mwangire ni aroraga kabere na akanjia kindu ta wings to fly intention ya wings to fly ni guteithia muingi tondu we mwene ta Mwangi
no aremwo ni kurutaga ciringi yake agateithia muingi. Safaricom Foundation, Jomo Kenyatta Foundation. Riu nie nani ndingigikorwo tongori-ini na ngakiuma ngire andu akibeberi bai ni ndatiga ndamwikira thitima na bara na kila kindu. No wega gugatigwo na kindu twitaga continuity kingitigwo gigiteithia public. Na kuoguo ni ndanjire wanji kumuhe foundation iria iri foundation no teo Jomo Kenyatta niyo ikoretwo ikihost cancer center. Na kuoguo riu na mugundo uria tugurite na foundation ni tondu nie ndi mundu kiumbe ingi ukangwire kama uhe ciringi 10,000 njikire dirisha wahota gwiciria ni ngugera haria koja na ndihire atumia eri turaga tigiti na 10 cia gukinya miharati no ingikwira wiki 10 foundation ni uguikia na ni iguthigure gicicio. Aya good. Riu hena mundu anga ugisurprise indo ni aranjira umuririkane kuria kibeberi ku cancer center. Ndigwiciria ni cancer center. Cancer center mathire mamo by the time twathiaga ni twakiriete ndireciria ni contractors. Na no nyende kugweta uhoro ucio twina contractor ingi makiria marakorirwo makite indo ta desk na maundu maingi muno thiku cia mwisho na kiumia giki kirathirire ni tura dispatchire timu itu na ni ndugamirirwo hari timu iyo ni constituency manager wakwa mathie o cukuru kana o office ya cifu magathika mahya makona nikikuri makiandikaga nigetha Kamau ndikai kwirwo he kindu kira supply to haria Jura secondary na ndinakiona na ndihe gikorwo gitiriho au nditoka ndakoria kimunya tondu cikirarihirwo ihinda riakwa ni wiakoria kuogo contractor itu ni tumerite makiriririe na mundu wothe uragera hau miharati agoka kandikithia ni nda supply tegiki ni nda supply tegiki cikario ikinutagwo no in 2 weeks time ni tugukorwo na list ya indo iria ciothe supply itu na besha ciakorwo hotuko tukiriha tutekumairiria munywa wa supermarket machinery junction arajira Kamau abe ugeithia mweshimiwa waji kwa muhia muno na tamuria atiriri ni barabara iriko aratindika ciikirorami goko gwitu. Thank you muno ni njugire mubunge no agithomo thitima barabara wa mbere ni tukoretwo tugitindika bara nyingi no thirikari no rio ikaite ndiri na mbie kuge kwenda ya beriki iria iho kugo bara ya Kapteni wa Njohi Ndunyu Njeru na niyo eno irahingũrirwo ica ikuhĩrĩ andu marauga ni ahingũrwo maita meri niyo muno ngoretwo ngitindika tondu ni ukumenya bara yo Kamau ni 60 kilometers na ni bara ikuhingũra kibeberi na njira nene muno ukimenya kwi bara irigireire kuma Nyeri ihithe igere Ndunyu Njeru ni undu withoni muno korwo bara yo no irike korera mina ithuĩ tukore na tĩri kuu Ndunyu Njeru kuoguo tungiriki bara ino ya Gita iri yo nginya nguhi muno ni andu othe mangienda guthi kibeberi magerete Gita iyo ni bara ndindikite na njira nene muno. Mheshimiwa Ruto ni okire muthenya wa Thursday na tugitigirira ni ahitukia tirike na mieri 10 na mbia ni ironekire tondu contractor ni areherete bara ingi ndindikite muno niyo ya hau ha munywa machinery etagwo girugiru machinery yakitwo ni mundu gwitwo SS Meta na ngamugathirirwo na itari ndamuona tondu rimwe ateti ni makiragwo ni moi contractor ndingikwira SS Meta ni muiruka ni mweru no ni akite bara yo na njira njega muno na ndirehoka contractor wa Gita acoka site Kamau ma atwakire bara na quality tondu ni Gita ni kundu kuraga muno bara yo SS Meta ni akite na njira njega muno ati ona ni bara orone gutura miaka na miaka nayo ni kirorete kurika na no tugitindikite muno o thirikari ikiugaga ndiri mbia tugakiuga ya marathi na mbere marike kumia hau twina bara gwitwo Murungaru turasha igoke kanyitana niyo ya Girugiru machinery twina bara tungihoya muno na yari hari economic forum citu tumitaga Gita junction no neno iguthigita Ndunyu Njeru he handu etagwo Kiambariki wa bambata hau rugongo he Gita junction ingiraga forest ikaumira kantini ya Kianda we kantini ya Kianda wagirio thingatho kuria kwa Fafu ndamugeithia muno na mundu gwitwo Muturi wa boda riu kumia hau ha Fafu ithi kantini ya rugongo ithie igerete mihato ithi kia Njogu na ikia Njogu iguthi Kiambogo ikia Mbogo iguka guku Kiamboga ithie Ndiara yumirire haha kona na ni nyandikire Murkomen marua twi bara iho ona Mheshimiwa Ruto ni urani supportire muthenya wa juzi arauga bara yo ni fatie kurika yumaga kuria Shamata ona yo tunyitana na Mheshimiwa Kiaraho tondu iguka Kariamu ni hoya riakwa bara yo korwo no igerio ka waru ni njui thimetwe ithie Kariamu
no korwo no ithitu kilomita 7 egere kaka haria Sofia yuke yumire Gatondo yumirire Rironi nayo no ikorwe tuhingurire kibibiri muno no ndikire muthikiriria ndigatuike misquoted thirikari irauga bara etanjitio ndi kwamba kwanjio tukwamba kurikia iria ongoing kwoguo kiria ndireka ni gutindika bara icio ige mafu-ini to nigetha yagite gekirwo rami ni yambite gatindikwe kagia ki mafu-ini riu kwoguo mundu ndagakiroke kunjuria rucio tutiguguthura ya murungaru ndiri rami no ni tuguci maintain uguo mucimo waji kwa muhea gwikira ramiti kuga tu na kanua ni it's a process ni wira tondu ngimenya ino yagita ndi women rep korwo no uririkane twina muhecimu wa KK na muhecimu wa Kiaraho hindi ru tokite ndunyu njeru muthigaria kahurwo ni pilot muthungu no uririkane ngihoya njikirirwo karami ga guthi kwa ngothi thibitari na Ngai ni mwega nigekirirwo ungimenya bara eno ni hindi yo twahoyaga no ukione ni tene na ni hindi riu irarika ni 60 km 30 ni ndiku ni hindi irarika haya good ndenda twikirie no we ni uhigireire maundu ma mbeca no uri gucokera maito mere matatu ati gutire na mbeca ciathire ko mbeca ni ndi ni mbia na ngeithie mwarimu wa mumu itu gicoka kuga hau na ndimwire ndina ciringi ciake milioni 2 ni ngugura bankers check muthenya wa muthi kogo tukimuhe basari tukamutwarira ciringi milioni 2 muciari wa mumu secondary ni njui ni muraina thire wa milioni 2 wa bathi ya mumu secondary na riria muhecimu arutu arokite ni wega mugeni gukaga maingi to ndirona andu makiuga ni aroka muno ni ndiretete bathi ya mumu itu kamirugamia handu karugongo-ini ndironi aruto ndiramwira iria bathi ndirikitie thire na aratiga he ciringi milioni 2 koguo muciari wa secondary ya mumu iru ndekuriha thire uriku ndukimwite yo no fithi ndamugoithiria kejitanire gwitu riu wewe wa magumu muhecimu akwenya ni amwite aya mbeca ciathire kumwe reke tuge mbeca bururi kaingi gugithi githurano ri ni uharaga ni undu wa kawaida ona ti hindi ya mbere ona matuko mana korwo ho Moi akiehero ngiririkana ri ona Kibakioka hindi twari na muhecimwa etagwo Mwireri kana etagwo Mwiraria andu makoigaga ati Mwiraria ni aronekana ni munyitia muno nikio mbia ithirite ri ni ukuririkana economy ya hindi yo riria Moi eherete koguo hindi ciothe kwina githurano ri mbeca ni ithiaga ikanyiha no gukirio maundu mangi maingi magicangiraga mbeca muno maundu ta ma corruption o ta maria tukiguite bururi witu gikoretwo kiuga na ngombo igagikorwo inyingi muno ati nginya ciringi yothe ironekana irathiri maini kibengi kaingi twagukombithia biari ungikorwo gukaga gukomba mbeca cia kuiga nduka tukwira andu gathi ugure ng'ombe kana ndukagure nguo uthio uige nduka riu guku ni kuri bia ikoretwo igikombo cia SGR cia express highway iria tukeneire muno tono maendeleo gwitu no tugagikomba muno nginya tukaji gukombaga cia mishara riu kiria kiratuma mbia cionekana itari kuo thirikari ni itu gwa kahinda gakari ni tondu thirikari ino itu muhecimu aruto ugite ni kaba tungikomba cia maendeleo no tutigakombe cia mushara riu kaingi ungikorwo ndi urakomba mbia ona gwaku mucie no gathi ukagura kanyama ciana itingihiuka kumenya wi muharu riu tondu mbeca ni irakombagwo mishara ikarihwo andu a Kenya matiramenya gutire mbeca no nio nani ni ngusupporta nyumanite na bengi na uge wakwa no njuge tutigakombe mbia cia mushara tondu kuu ni gwithenia na ica ikuhi tuguthi uguo tukinye handu tuhare na bururi uhare fiu wa mucothaigire ni gethe kinye wega ri ira ni muretetwo kuria thingira wa iregi ni muraneanire andu aria meguthi gucira na Azimio undu ucio wothe ro akuire ate kana wonire ate mwashimwa miario ni miega na kwaraniria ni kwendana na ni twi maandamano ri nie nawe ri tutiri hindi tungiuga no tuhonie thino the street ini wa mbere maandamano ni maundu maracokia bururi na thutha magatuhe image njuru tondu na mabururi ona ngirora Afrika irathiro ta Somalia ta Sudan ta Ethiopia kuria kwana korwo ngui o hindiri bururi ucio nduri hindi uthia na mbere Kenya ni tukurite handu tungicira na karamu handu ha cira na thibu ria kamarugaga koguo miario nini nguga ni miega uguo president arahotire kuheana andu ake na Raila aheana andu ake na makiria ni tondu mugituthurite tukarihwo mushara tuteithiririe bururi koguo tungigiikara thi twaranirie ri akorwo ni andu a IBC maratuika inyu murauga mwikire una inyu tuiguanire ri no cio korwo niguo thina munene ri ithu to wega tukihonie bururi koguo miario ni gukorwo igikianjia anytime gwiciria kuringana na mibango iria aria marathurirwo mekorwo makiheana na no miario ngukiwero kamuonani asante sana tuli tuhumuke na message ya huja wa huja
huja wa hujara njira kwao gwitagwo gathiriga Githioro ward. Thank you no ndo akurehe mubuge wakwa. She's doing well, especially maudini ma thitima. So far so good. She's a mother working well even with area MCAs. Kwasa muheshimiwa Abaeri no oradwarite hau gathiriga na ngirora haha gathiriga ari he handu hetagwo Maningi andu Maningi mandugamagia hau ni mwenyewe ndirathiite ho na turagikora transformer ihanene ne irarehwo ingi koguo andu agathiriga site tayari ngwiciria ni marona thitima igithi na mbere. Thengiũ muno ngwiciria ureherwo ni kahũa kana ni macani kuria kibibiri tumenyerete kia macani menyerete macani kireherwo macani tukirie turacokereria mwiroreri studio tuna Mheshimiwa Wanjiko wa Muhea mubunge wa guthurwo ni andu aitura ria Kibibiri na kiama kia UDA. Kibibiri iri thini wa kaunti ya Nyandarua ni undu wa mundu hihi ungirigwo ni kukou ni turacokereria. Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of crisis. Yeah, and that's exactly the role we play. Yes. On a daily basis, you deal with people who are grieving, people who are in a lot of pain, right? How do you deal with that yourself? People need to understand that grief is not a task, it's a process. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ria ria mathangu marie na nyeki ni itharanaga na mbembe unoru wa tiri na macungiriro ni mbembe kunyihia magetha mari ogutanyaga niguo utorie ria kaimana mugunda-ini waku wa mbembe na wongerere magetha ni wega uhotomie ria riria riroimira huhiriria Auxo dawa ya kuhotomia ria riria imeru huhiriria Auxo ria rina mathangu meri nginya manana na hindi ria riria mushashana na rina mayu huhiriria Auxo muigana wa 175 ml hari lita 20 cia mai kana 700 ml hari oroika rahisisha upaliliaji na Auxo leo nironekana githimi kia nuthu lita. Nyitage ni ogeni gwaku mucie na Kopia. Wigurire mucere wa Kopia, shukari wa Kopia, jahe cia Kopia, kamanda ga Kopia, kana ndegu cia Kopia na thogora mubashirire mambura-ini maya ma Easter. Etindo ici na ingi nyingi kuma gwa Kopia agent uria gukuhiriirie o download Kopia app ucerere kopia.co.ke kana utuhurire thimu kugerera 0709 339 000. Ririkana wagora kuma Kopia nitugukinyia mashinani hatari marehi hari icigo makiria ya 50,000. Kopia, maisha rahisi. Jetogo Paul Waiganjo Brico Homes Reutu na Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road na no kilomita 2 kuma Ramine. Thogora negiri 150 na deposit negiri 50, balance uri hana mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho tuna Vines Garden Juja Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya na yo deposit negiri 100 balance uri hana mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit oria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kirio renda oro hari uri guothe bururi-ini na
mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũri Faro Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nĩwĩriragĩria kũgĩa mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima. Highsop Properties Limited tũrakũrehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na cia kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ. Broti ici ciriganĩtie na Gĩceha Avocado Farms, kwĩna maĩ ma borehole na thitima ciĩkuo. Viwandani Estates Phase 4 nĩ ndagĩka 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na ciĩ hakuhĩ na Rami. Broti tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre wa 649,000. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda na mĩtĩ mĩgima ũkũmonyoke. Tũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Nakuru kũrĩ namba 21404. Good, hogethi na mbere kwirorera Inoro TV studio. Tuna mheshimiwa Wajiko wa Muhea kuma Kibeferi, county ya Nyandarua. Mheshimiwa hekuria kioka na njira ya Kawaru hĩndĩ tuma bureki na nethimo ya hũrwo nĩ Ciro wa Miharate akienda kumenya ũrĩa ũngĩmateithia thothaiti ĩtagwo Miharate Farmers Cooperative mena roni na marona hita mangĩtahwo. Thengio muno wa mbere riumo ihinda rĩa kũgeithia Ciro wa Miharate koguo kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ telepathy koguo nĩ akĩona ndenda kũmũgeithia na Ciro ndakũgeithia muno. Thengio nĩ ũndũ wa support ya nyinyi othe andũ a Miharate hau nginya nyina Mbui na nĩ njũĩ no ũrakĩenderia andũ cai hau. Njuge horo wa Farmers Sacco ĩno nĩ ũrarehetwo ofici na manager wakwa aramĩamũkĩra wega muno na arakora mena chairman mwega gwa kahinda gaka na ngĩrĩa aikari aitũ a Kĩbĩbĩri rĩrĩa twĩna tũgũciĩta honge nĩguo ũnjĩrire institution honge ta ici kana nĩ mũnanda nĩ tũgeragie gwĩkĩra andũ mena uhoti na uigĩrĩrĩki wa kũhota gũtũtongoria na niĩ rĩu tondũ ndĩkuo ndirĩ Tanzania na ndirĩ Nyandarua yothe na nĩ mũnyonaga o juma nginya Jumatatũ rĩ geria iyo nani kũnjĩta ithurano icio cianyu ndiaga kũmũrikomendera ithe wa Ciro, ithe wa Kamau, wa Njũgũna nĩgetha twĩkĩra andũ mekũhota gũtongoria wega. Rĩu kĩrĩa ndĩraugire nĩ atĩ kiumia gĩkĩ gĩgũka nĩ ngwenda gũcemania nao no ndĩmũhe ũhoro nĩ atĩ nĩ thirĩ makuĩte na makuĩte gwa Tawa Sacco na iria nĩ ũgũkĩmenya he hĩndĩ rĩthiaga rĩgakĩnyiha no gwa kahinda gaka nĩ macokereirie wega tondũ na ofici yakwa ĩranyua iria rĩao nĩguo menyithĩtio. Koguo ndĩrenda nyandĩkĩre Tawa Sacco marũa no ngĩambĩte ngaikara thĩ nao kĩbengi nĩ kũrĩ ruga tũhũthĩraga tugatambũrũkia ingĩtua kuga nĩgetha hihi mũndũ ta mami witũ na mamu wanyu anyite tugatambũrũkia rũni tũngĩkorwo rũni rũrũ rwa milioni 10 tũgũkwĩrĩte ũrĩhe na mĩaka 3 na nĩ wathi waremererwo rwanjia gũciara njahĩrĩra nĩ tũhoyaga na bengi nĩ mwaranagĩria na mũndũ mũkaiguanĩra na no rũtambũrũkio akorwo kũrĩ hana mĩaka 3 rĩhe na mĩaka 7 na no twĩhoe bengi ĩrore okorwo nĩ gũtirarĩ na magetha to gũtirarĩ mbura koguo harĩa rũni rũrũ rũgamĩrĩire rũrũgame o ũguo rũtige gũthi na mbere na gũciara njahĩrĩra tondũ njahĩrĩra no iciare ũkore mũrarĩha njahĩrĩra nyingĩ ta rĩu no matahwo rĩngĩ ona nĩ ũndũ wa njahĩrĩra nao arĩa amwe makĩrĩ na mbia ciao ndĩramenyithio mbia iria mena cio cia Farmers Sacco nĩ nyingĩ nĩ ũgũkora mũndũ wĩna nginya milioni 6 o gũkũ nao no nyende tũikare thĩ nao twaranĩrie na bengi nĩ tũgĩkaga ũguo mahinda maingĩ o nao tũgakĩgĩa na mũndũ ta witness na no ndĩrutĩre hane ta wakiri wao na ndigũkĩrĩhia tondũ ndĩkĩrĩ mũmbunge wao nao makorwo magĩtuonia mangĩmahe mbia ici na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha tuone mbia ici igeri gũcokio nayo Tawa Sacco itige kuongerera tondũ nayo Tawa Sacco ĩkĩrĩ o itũ na ĩkĩrĩ o ya mũciĩ koguo Ciro kaũndũ kau nĩ njũĩ nĩ tũgũka na ndarigwo atĩrĩrĩ kai Sacco ĩngĩkomba Sacco ĩrĩa ĩngĩ nĩ ikombanaga tondũ rĩu Farmers Cooperative rĩ ĩno ya Ciro rĩ nĩ ikaria Miharate nĩ thothaitĩ reke tuge nĩ thothaitĩ Tawa Sacco ngĩmĩrora rĩ nĩ ta ũrĩa Equity yarĩ building society koguo kĩkĩrathirĩ cigĩkoragwo na thothaitĩ building society Sacco nginya microfinance nginya bengi rĩu nginya tũgagĩkinya IMF ũguo no gũkĩmateithĩrĩria nĩ kũmateithĩrĩria oho rĩ tondũ Ciro nĩ mũtumia na ndĩna atumia aingĩ rĩ nĩ ndĩreciria kũmera twĩna mbeca gwa kahinda gaka ta ciringi milioni 4 iria tũbatie kũmahe na kũgera njĩra ya uwezo
no ni nyambite gucirugamia o kahinda kanini ngimenyaga ni athomithie no ngeciria ona ni na ugi wakwa wa bengi no nyende kumongerera kauge kanini tukimahe mbia icio tondu ta riu kwina nyumba irakwo ni thirikari housing ici irakwo Nyandarua ni imwe iraka ni tugukorwo na ithu tukiakirwo nyumba ta 250 kuria Orokarau tondu ona korwo ni andu a county no magure na arimu na ari angi ungirora hau hena opportunity ki biashara ndireciria atumia taya korwo no tumanyitithanie ikundi cia miharati cia mawingu cia wanjohi cia gita cia kuria kungi ni kuri andu meriga gutwakira miharati thoko tumetaga MCA mbia ni cia thirikari mwamonia project iria murenda no mamwakire ni njaritie nao kugera chairman na tungiona handu hego withini miharati no twakirwo kinyumba kinene na atumia aya tungimahe mbia ici no mone kindu kimwe kana igiri tariu no ndimahe example ya gwaka indo ta mirango tungiuga ni ithu tugu supply muradi ucio mirango ri ni uramenya nyumba imwe no ikorwo na mirango ona mugwanja koguo nyumba 250 ri ti mirango ngiri na ngiri mangikarikia project iyo ri atumia acio ito makorwo ni mahota kwionania ona mahote gukorwo magi supply mirango kundu kungi nanja koguo guthina mbere ni ndirauga atumia mbeca iria turikoragwo tukimahe cia ikundi tugacirutithia wira uteguthirira hau ati ona rucio wanjiko wa muhe atari gitiini project ye gathi na mbere by the way muhecire uyu ni undu wa ma ni undu urekwo uyu wa gwaka nyumba ici nyumba ni irako ona ni mwenyewe ogwa gukorerera kiungai ni ithui kuria Nyandarua turi kanitha wa roho muno na rimwe tuthia na roho ni turi kanitha riu rimwe ni njiriga guthie kwa MD wa National Housing ni mwanake witu kuma haria Kiambogo ongithie gukirora opportunity ta ici na ngikora andu a county government matumitwo ni governor na ni marikitie mugunda ni monanitie na maratathi mothe metayari ona ni ndireciria ni tugukorwo tende yo ikianirirwo hihi na kiumia kimwe kana igiri na uri ogukiria kiheo muradi ucio nyumba icio ni gukorwo igiakwo ni cianjitie kundu kuingi Kirinyaga Homa Bay kila handu muthenya wa ira president ni araugire ni arenda nyumba icio ikorwo o constituency uri ari undu ningikena muno na korwo ndakiro igana rimwe tu miharati tondu gukora DV witu akomaga Karau arutani makomaga girigiri ugakora maundu mangi maingi muno na ni kaundu ni ndona opportunity yo ya riri ni handu hangiteithia andu kwanja andu magikoma nyitanite na mbia cia thirikari cikiriho andu no mature mbeca wega biu mheshimiwa nderwo no urimi wina governor no mundu uyu uri ni arenda kumenya horo wa riri mahua pairethra wega muno ni nyitanire muno wega muno na andu megwitwo Kentagro na ni ngatho muno kugera miri haria macinari niwe gwiciria karani kao na ni manjitaga muno micemanio ona ni njiriga kugurira arimi 300 mbegu hindi ya siasa na ni ndiramenyithirio ni chairman wao ni manjitie kwendia mahua urimi ucio ni ndirenda kwencourage nginya na keitu nigethe ukorwo ri umwe wa njira ya gukorwo tugiaka mawira tondu gakuota kamwe urabatara mbeca nini gukira ngiri tondu gakuota kamwe uragura mbegu cia ciringi 500 no gekirwo kurorerwo tiri na ciringi 300 na gakuota kau no kahote gukuheaga ciringi 10,000 o mweri tondu enyewe no maragura mahua mau na riu kuria gukiri na riera riria riratwarana no horo wa Pairethram ta iria ya Mawingu iria ya Turasha ona itura riri tukwanjia hakahiga ona kundu ta hihi kundu kumutandemi na kungi no makirege guciara wega no kundu guothe kwina heho ni ndira encourage wira uyu tiga gutuika wa ciari ona anake itu ni tuingire wira-ini uyu tondu ni ukumenya unemployment ni githina kimwe kinene ona andu ayo rona marafuata Raila iyo irakuonia uria anake itu matari na mawira tondu mwanake uma wira ndangithie no riu mwanake umuhe cia kuria atiriri itakire na mugunda ngure mako riu nikio turamahe njira nyingi ni kuri menayo no makona urimi ringi ni giko tondu ringi ona kirio kuri magitire na thoko riu kugera kambuni no ya muthungu wa Kentagro mahua mau ni maragurwo ucio ni undu njikirite mukonde na matwara me assured kuona mbeca riu na wanake aria angi aria matari na migundari muno ni turenda kuhuthira uhoro wa online kugera ministry ya ICT na nie kwa
kwa munyaka ndirakorire ni makite nyumba o hau wa Kirogo Stadium kiria hatari ni computer koguo hari bia citu no tugutindika nigetha tugie na computer nigetha tugerie muno kubundithia na kaitu ona basic tondu Kamau muthi thimu ino no thukume nayo no ngwire kairitu gakwa na kararikirie form 4 muthi ingikwira mbiria karathukuma ndungitikia na thimu na ni mahua karathie haha City Market gakagura mahua kahingurite laini iretwo etagwo Instagram ino ya tumundu tunini koguo gakamenya mundu othe wina birthday kandikite raida igire tha ici anake acio ndimona na nduthi hau nja koguo na gatire na rent ya nduka na mahua mau gakanengera raida magatwarwo gitengera we muguri ukerihira nduthi thika town kira handu urona nduthi githi na mahua makabangwo kaundu keho wega koguo ri ona nginya waru no wendie na thimu koguo online niwe mwandikani uria munene muno muthi na riria wonete andu aitu na magithii America kana na njari ni tondu monaga tari kuo kwina green pasture kana mawira no riu haria turi 21st century no tuge mawira mari okuo na njira ya online imwe ndikirire ndikuheana basic knowledge. Asante. Ask Mheshimiwa, we want to invest in Kefeferi. What are the available investment opportunities ko Kefeferi? Very good. Wa mbere ni ngumakaribisha muno na ndimere nie ni ndirauga mundu wothe wa Kefeferi waja wa Kefeferi ni okia invest tariu no nyambe ndimahe idea ya mukawa rucio kama tungithi nawe ona gutuika he mutumia uratwakire kamukawa gathaka muno karetwo Davida na ningenete to niwe ningigathagiriria atumia ni ugukora ona hau tauni ri ringi ni ugukora na mikawa eri eri hori ti ati ni mikawa ina ringi standard kana kirathi muno na ni ugukora na ringi andu marathio karau kana engineer kana maundu ta mau nyumba okoro ni nyumba cia rento kungikorwo na ka apartment kega ugukora ginya fund manager witu ria twarahirwo ni thirikari arathie gukoma karau koguo Kefeferi iri town itari ratwika municipality iri ona maundu ma investment at low level na no twikio na cottage industry na ndirakwira no uria rimwe tutahinguraga meciria muthi mundu ria we industrial area uraka mishumari na aga supply ara supply tondu industrial area no na Kefeferi kwina mugunda wina raithi muno mundu angiuka na agure ike mwireta ngikira milioni na ige kiganda kia muthemba wothe hau na tumu support na njira ya maratathi githirikari license na maundu ta mau na network ya barano wakigwa ni nywe no kena aekeze hau na ndikirio hau ndikigwete atiriri hakirio undu umwe wakwa ngorongira hira ngai andeithia ni turathimire miharati town yothe na turenda miharati town yothe ikirwo rami kumia haria junction guthie kwa DV office-ini citu borithi ithiururuke thoko yo yothe ya begerami tondu Kefeferi ne hunyuku kungira Kamau ihunyukite ucio ni undu utakire muhunyuku ucio ni undu moratuma ona aria maraigithia ri moka miharatiri mundu akona no njake mukawa wina kuri ori guku na ni ndirageria gwika kindu twitaga lobbying tuone kana Kefeferi miharati no ituike municipality ngakirwo population ndeiganite ngakira andu a municipality atiriri no tunyitithanie miharati na wanjohi tondu ndikire na no raihu muno ni kilomita nyiheire 5 na no tuge ni town imwe population yeke atia tondu riu tungiheo municipality nayo miharati no yagikira koguo ona mundu gwitwo wa nguku ni arokite gwitu na aranjira no ende gwa kamukawa na ndirakimwira kina ngofu mwina mukawa wa GK haria murungaru mwega muno haria engineer hena mukawa ndironire mwega muno uretwo Green Arc karau mikawa ikihuire kuo Kefeferi ni center ya Nyandarua wa nguku ona no twetereire ukio twakire mukawa okay ake mukawa andu moga marare oha wa nguku aya good riu ri tondu tuna ndeka ta ithano go turekererie Mheshimiwa ndagika icio ithano no nyende ngwete kaundu ka TVET ona korwo nguthirwo ndagika imwe ni turi na TVET twigwetwo Kipipiri Technical Institute haha Mawingu na ndihinguritwo na ni hoete Mheshimiwa Ruto no nyende okia mihingure no TVET ino ti well equipped maya nimo maundu maria ndireka uthuthuria Kamau tungihota umuthi gukorwo tukiequip TVET ino na maundu ma computer maundu ma machine umuthi ndina wira ingikira mukonde mwanake urathire murimo UK uthomeire plumbing ati umuthi plumber murimo kumwita tuoke nyumba yaku na ndumurihite na ndumuonetie wira gukatu hodi uraboka muri bao ciganaine na ciringi 50,000
itano cia Kenya na ndarutite wira koguo TVET ino na arutani akwa ndironire macerete ofici itu ni andu merigireire gututeithia muno ni imwe ndirahoya thirikari tondu mbia cia CDF no inyihe iria gukorwo igituongerera tariu ni ngiheo computer ta 200 njikire haha no ikundeithiriria na maundu ma computer skills koguo ndirenda kuringiriria na keitu muno tutikaroe o university na kaingi ngameraga ndiambiriire university ndambiriire Rift Valley Institute Technical of Science and Technology ngacoka ngathie University of Nairobi ngeka ka diploma nyanjiti certificate ngacoka ngathi Kemu ngeka ka degree na ria ndari women rep ngiuga riu no nginya nduike international koguo ngigetha university na nja na ngikihota gugika na nie ona MBA yakwa University of Sunderland na kama undirio kau ona ni ndiracokire ndathi Harvard University na ndiraikarirwo ona nigitikiria Obama ikaragira na ndirathomera managing change na dynamic world riu ona change ino ifururi uyu ri no uria thirikari ino etari ramenya capacity yakwa ona no njikarire o methe mwe na ndimiteithiririe muno no ni njui ni ngugiteithia kibibiri thirikari ikione to wega kiumanaga na mucii in short ndirenda kuga TVET ino ndirenda encourage ciana tondu rimwe nicio na ndathi guthomera Sarahani ndathi guthomera Praba ndathi guthomera waya cia thitima ndimere mani mo maira maria maratigia ona hakuhi gukira ndagitari maira mamoko ndimeraga muno haha ngamera maira maya mamoko mutigathake namo noguo waiga no njikire mukonde uhoro wa wira wa plumbing wira ucio we beca muno riu ri tondu twina ndeka ithatu mweci mwaturikie ri tatwire atiriri na ndukaigue hinya ugitwira bahotire atia kumunya kimunya kuria kibibiri na ari jamba ne akire jamba rito tono akire majority leader na anakorwo kuma hede ya wathani wa Moi wa Kibaki president the late Gaya Muhurukio horo mundu ajira ni mweri mwaka guthira kuma Moi wa Kibaki atutiga wahotire atia kumunya kimunya reke tuge he mutumia itagwo Naomi Karanja uinaga rwimbo rwega muno nyendete na ninjiraga ma MC makwa twathi handu ni tuinaga ati nitha tiga nitha cia Ngai ndingiri haha na nie ndikiuge githurano ni kiri kindu twitaga favor ya Ngai na Ngai angikuhe favor ona korwo mundu aigana atia kana na mbia cigana atia no uri muhota korwo niguo Ngai augite na ona njuge turi aingi uguo na ringi kimunya agikionekanaga takiri o mundu ukiri ona mbeca kana miri kana gugisupportwo ni thirikari ni ugukimenya ni kwari na maundu ma DV na macifu ni thengio muno ni undu wa gwicoka mwena wakwa tondu ni njui ni mukiuri andu a nyumba 10 makibangagwo ni kwakiri na mibango teo miingi no ni ui rimwe ngitikitie Ngai ona Daudi no akiugire you come to me with might but I come to you in the name of the Lord na mangi makirio o mibango ya gisiasa ndigoda uge ohoro na ngikuhe no ritana kuria na hinda kirongori ni andu akibeferi kana hi makuria thimu-ini yaku no kiogwete kwa ndagika ta 3 uguo undu itana kuria ngenda gutiga wa mera mucimi wa Jukwa Muhia niguo no nyende kugweta tu ona nuthu ndagika uhoro wa mugunda wa Magomano primary Magomano primary ni rerikana ni cukuru yari na eka 27 na irekorire ina eka 13 eka 14 cioetwo eka 3 ni mundu umwe na eka 11 ni mundu umwe na kwa mutino ndirakoretwo ndina report iyo nginya riria ciro ratwikire ni watuo na wakiri uri wa thirikari urakirugamagira cukuru yo aragikorwo ni arakiuga ndangihota kwa appeal na ndikiuga ndiri o mumaku tondu njui kindu tangi appeal muturire-ini uyu no gikuo indo icio ingi ciothe no appeal na kuoguo ni ndirahoire appointment kwi minister wa migunda muheshimiwa Jeru muthenya wa Wednesday next week na ni tukirigireire failo icio ciothe cia Magomano tukione hau ni njui aciarire ngia Magomano ona ko ni manjuria thimu-ini na kigweta niki ni ngukimera ndiramahangira na njuge ni uru muno Kamau andu kuiyaga ngundu cia public tondu riu ngirora ciaria cio na ciana icio ciirigireire hau ngirora mibango no twinayo ringio ni cukuru twirigireire na guka twake secondary hau riu riria mwaiya ni mwacokia ciari na thutha na ndikiuge ngwira andu a kibeberi ni ngatho muno ni undu wa kuhekanya na nie ni ngumatungata na ni ndamerire na ngwirigirira ona mieri 6 no makihote gukiona thitima mwena uria okorwo ni basari ni twahota guikurukia kwa njia 15,000 nginya
nginya ciringi 2,000 o tamu na twakira muciari ni kuga bithi yake ni 6,000 mwaka icio ingi ciothe ni iririhagwo ni basari no nyende kumagwetera kimenyithia kiuge githomo ni inoro ni very clear no ndirona aciari makinjuri thimu-ini tugathi kugira cikiku ithuĩ turahuthirio horo muno Kamau mundu wagita secondary agathio gita secondary wa Mikeu secondary o Mikeu wa Marimu o Marimu hihi andu aria maraihiriirie mwarimu wao no oke amoere ciki no akuria turaheanira tutingirigirira muciari agitumane tondu ni gwake ni wega agiuke ona ndikimwire bithi ni ciringi 2,000 koguo cio ni undu ingikienda kugweta wa muico ndikimakaribishe muno rucio kuria wa Johi Mixed cukuru itu tugwitira muno niyo nene muno ina ciana makiria 700 ndiri yaruta na rita riri nituratwarire mwanake wina A- na aratigirie max imwe tu anyite A stud cukuru wa D nikio turenda ku empower cukuru citu cia D ndikimere magie na mwihoko na nyumba ndiakagwo na muthenya umwe matikai kwaga mwihoko thirikari ni haru kana ni guthie harite no kwinyitia mucibi na cucu ugaga ng'aragu ihagwo ikiumwo koguo ni kuma turauma ng'aragu-ini no na kibibiri o ringi ni ngatho na thitima aria marahana ta marahitukwo matirahitukwo gutire itura tuteguka itura riaku nirio twirigireire guka nego thank you muno na no waria muheci watuhe horo mwega muno thank you ngai atwe hinda ringiri no turige gwitaga nigetha tugakeria maundu njitaga nigetha ona ngithomithia andu aitu horo wa Africa irathiro makiria bururi wa DRC Congo orokire tondu ringi na ringi matikiuria mangigunika na kindu twitaga free movement of people tondu ona matirabatara visa guthi kuria na kuria ni kundu gukiri na wonjorithia muno na security no iragithie kigaciraga nego asante ucio ni mweshimiwa Wanjiko wa Muhia mubunge wa guthurwo itura ria Kibeberi na kiama kia UDA ne kuria county ya Nyandarua hende ndarituhagirwo muno ni maundu manyue ni moi gucokire mukiiguana we na mweshimiwa Faith wa ilimu riu ndariga uri haha ri riu haha ni ate ndarituhagirwo mane inyue tuli arata muno tora ndarituhagirwo ni Ruiru nakuo kwina mweshimiwa King'ara mweshimiwa Esther Gathogo na mweshimiwa Mwaura riu ku nakureke kukindituhire tondu riu inyuothe eri tuli andu aku muri andu akwa na wewe witu na ndakenire na uria gwagithire na uria riu gukire turute wira thengio muno na ndigakiriganwo ni gukigeithia nyina Wanjiko ni njo ario haria TV-ini akwirораgira muno Kamau wa Kang'ethe na ririo urithi uri ikuruka hau haitu riu kwa safara ni arami kuma girigiri gukinya gwitu ni ndagika 5 ni ngoka riri kiumo hiki wa Ng'ang'a wa Njoroge ena hiki mweri 3 kuria Naivasha nyina Wanjiko geterera Kamau wa Kang'ethe asante thengio muno njero kwa githithio kamwe na mutaramu gwitwo Alex Maina wa Kamau mutotare uhoro wigie igoti na uhuthiri wa besha ni njito Kamau wa Kang'ethe na titagoko kumago